Igeria rĩa thirikari igũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkuui rĩkoretwo rĩkĩnyitwo mbaru na njĩra nene, no mũgarũ na matanya mũtongoria wa ODM Raila Odinga orĩtie thirikari kũhũthahũthia mawatho kũrĩ arĩa matwarithagia nduthi na ngari mũthemba wa probox gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Hatutaki vijana wetu washikwe hovyo hovyo. Si wakati huu wa sikukuu, alafu watu wanashikwa na wapelekwa kwa seli ya polisi. Hatutaki kuona kama hayo yanafanyika hapa kwetu. Sawa sawa. Raila augĩte atĩ atwarithia nduthi nĩ manyitĩrĩire wonjoria na njĩra nene na gũteithĩrĩria kũnyihanyihia wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na ningĩ akauga atĩ kũrĩ na ũiguano wakinyanĩirio gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta atĩ nĩ kũrabatara ihinda mbere ya ngari ici na nduthi kũrũmĩrĩra mawatho merũ marĩa mathondeketwo. It has been said very clearly that nobody should be harassed because he is driving a probox, and that everything else is suspended until May 2019. And it said that any police officer who harasses bodaboda or a probox driver till now and that time is himself committing a crime. Kahinda-inĩ kau seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' nĩaugĩte nĩ kũrabatara mogarũrũku manene rũhonge-inĩ rwa ũkuui, akiuga atĩ mawatho marĩa marĩ kuo nĩ makũnina mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. About the harassment of bodaboda operators and probox drivers, and generally the harassment of motorists on our roads. The car might not be as bad, but I know there is a problem. Ngiribotera mohoro gĩtaũ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.